13 mweri wa 11 November thigo kune kuhiriirie maundu ni maingi guku mitani ndaigo andu makiuga ati mambo mengi masaa machache riu na ithuĩ guku Kĩrĩrĩmbĩ maundu ni maingi. I hope nitũgũkorwo mathaa maiganu tondu twina Karo wa nyina wa Besi na ni ukimenyaga uria twikaga na mathaa haha ũguo no riu maundu ti moru muno. Twina kamani ga kũrĩa Gĩkũyũ tagwo Kimani wa Icũng'wa Anthony niguo etagwo Kiumia. Karibu sana. Ti Kiumia tu ndari mubatirie wari mubatirie na ndari mubatirie kuguo ni riakwa ni kurihuthira itari huthira ya kurihuthira no ni kwega muno Gacuri. Karibu. Asante sana. Congratulations. Asante sana. Twirigaine riria utari na gaturwo kuria bunge. Actually gaturwo karia wari nako kari mwikariri gite wa kamiti ya budget ugicoke okionio uria wonirio ugicoka ringi ugikio kamiti ingi ya welfare. Jigu andu makiuga ni kamiti ya mandathi na cai riu ni wacokire atuika mutongoria wa ringi kuria bunge ya bururi. Congratulations. Na by the way andu ingi ndiukana mamenyaga wira wa majority leader ukoragwo uyu uriku. Well, nitukumatariria no njuge njokia ngatho wa mbere nigukinjita giikaro giki gia Kĩrĩrĩmbĩ toguo tukuga tutanokaonea nituregia na reunion uria twanjĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ twina muheshimiwa Koigi haha muheshimiwa KJ na mundu gwitwo Mwangi Faulu uria wa BBI na Azimio murata witu na oguo auga riria twirigaine ndari ona gaturwa ka mubunge wa Gĩkũyũ na undikire mubunge wa Gĩkũyũ no ngera no anyongereirwo nyinyi ngakorwo ndi mutongoria wa aria aingi makiria thiini wa bunge na wira wa mutongoria wa aria aingi ni gutongoria biashara iria etagwo government business thiini wa bunge na gutongoria groove itu ya iria tukire nayo riu ya Kenya Kwanza na ukorwo bills ciothe cia thirikari maundu maria mothe thirikari ekwenda magerere bunge riu marigaragira moko-ini makwa ndi mutongoria wa acio mari aingi no kuga uria kwiragwo na Gĩthũngũ you are the first among equals tondu kiri o mubunge wa Kikuyu no ngukorwo ngirugamirira andu a Kikuyu ta mubunge wao no riu ngaikorwo na wira ucio no riu katiba ino njeru igikira wira ucio korwo at the lead of government business thiini wa bunge rikoragwo mutongoria wa aria aingi ni tigaturwa kanini tondu gakire katiba-ini is a constitutional office gaturwa gekiritwo katiba-ini ati ni gukorwo na giti kiu gi katiba but ungirora wira ucio na to wakiuga tika wira kanini ni wira munene ri matanya maguo no manene tondu hihi mitaratara ya thirikari ingega gukinyanira kuria bunge andu matigathi makiuragia no uregete ikinyanire makurie we maundu maria mothe mweranire kuria campaign-ini kuguo andu erorereitwo inoro makurie ciuria ni majurie ona gutuika riu ni tugukorwo na mutaratara mweru na ni twanjĩrĩirie wira ucio ati ona tukiuragia a bunge tondu ni ukurikana ciuria ciguka ciurio either mutongoria aria maraingi kana maciameni ma kamiti cia bunge no ni turenda gucenjia mutaratara ucio na ku amend standing orders citu nigetha nginya ma minister maria turaheire wira thirikari-ini makorwo na opportunity ya gucokia ciuria iria andu a Kenya mekwenda kuigua koguo no ngukorwo ngifacilitate uhoro ucio wa gutigira ma minister ni moka thiini wa bunge ni mahota gucokeria a bunge kana a Kenya kugerera kuria bunge yao ciuria cia maundu maria magirire o minister maundu maria agirire gukorwo agikinyaniria na nie wira uria ukire munene wakwa ni gutigirira minister akorwe na policy akorwe na watho ekwenda uhitukire thiini wa bunge ni woka thiini wa bunge ni wahitukio na no wa reflect matakwa nginya ma muingi wa Kenya tondu tukariganirwo toguo ndauga turio andu marugamirire the people's representatives not rugamirire andu koguo twina jukumu ya balance gatagati ka maundu ma muingi na ma thirikari so thirikari ni githia rimwe igagikiria njano nacio cia ndari rimwe igagikirwo break hanini kirwo ona tukiendaga o muingi naguo arauga o takinyira ro hau nyuma kuria PCA Ayub Kenywa Githunguri town niko twatinda mahoya ma candidates no ndikire interested party ndio wa kigerio gya KCPE gera gena aciari hau ndio wa Githunguri township gera gena muno makiri ona ritare turamihoere korwo number 1 in the country gera gena aciari hau uguo ri mamenya ati ni uroka maja tathio turirie Kimani atiriri ni twambitie gukaithio muno makiria mataoni-ini ona icagi-ini ugitiri ni muhaguku ndikika ni thigari kujite mokoi
kana kuigwa iraigua guoya kana niki kirathie na mbere manjira uria Kimani thirikari ireka atia tondu ni tukaithirio muno gutiratuka mundu atari muthece na kahiu Nairobi na agatunyo indo ciake. Thigari kana borithi mati kojete moko na ndigwiciria haria akinya handu ta hau ate thigari no ikoja moko cirore andu makigerwo ngero tondu jukumu yao nene muno ni ugiteri wa maisha na indo cia muingi no cio ni wira magire uko makiruta na ndina mwihoko no mararuta no Gachuri ndukariganirwo twi bururi economy iracokete thi handu hanene muno na kawaida gukirora thiguku ngirora hingo ciothe in the run up to kihinda giki gia thiguku na he muthigari ndaiguire ira television ini akiuga uguo guko Nairobi akira andu arare na aracemanitie nao atwarithia nduthi akimera marore aria mangiko makihuthira nduthi ciao na njira njuru ya kurehe mikora wira-ini ucio tondu andu mauga ni mathii gucaria cia thiguku na akimera mutigecirie kwi mundu guthii gucaria cia thiguku kuri andu aria angi ni uthii uthukume ta uria ona inywe murokira na nduthi cianyu guthii wira guthukuma koguo ni hari spike ya crime kawaida ikoragwo kuo hingo ya thiguku na kurio mathina marari kuo Gachuri tondu ungirora tariu no nguhengerekano na gwitu Kikuyu Inspector General uri orari kuo avorithi riria list cia ngari cia vorithi cia thirire matiahotire kuhanyuka gutigirira ati ngari cio ithane cia rinio kana magura iria ciariho ta gwitu thina uria muno munene muno urariho twatekire ikinya ria gutigirira nginya ngari ya DV gwakinya hwaini irahuthirwo ni vorithi na thigari rimwe igakorwo ina thina wa mithiire wa ngari no maundu macio mothe ni twaritie na mundu gwitwo Kithure Kindiki professor uria rero minister witu ogiteri atigirire wa mbere ni ma facilitate thigari no horo wa ngari makona na ngari cia kuigana wa keri ndukariganira uguo ndauga economy gukinya haria kinyite andu mahota kuri o acio makire na mitwe miuru megwiciria ati ndahota nguthie gutunya Gachuri thimu ngendie na tukorata tu no kiria tungika ni ku encourage borithi na kumera marute wira wao uria kwagirire makiruta wira ucio mheshimiwa ri muthenya wa aramithi he message ndathomire yatumitwo ni muthigari fulani akiuga atiriri ni mara hana ta maracoka na thutha tondu wa kuona arunao hihi ni maraugiririo ni maranyitwo mangethanira hihi tuge na mikora kwagia na ndathano ya muthemba ucio makaigwa ta maraigwa guoya ta mara wanacho matani makaiga agikorwo ni kioguo nginya turigia na mutaratara mwega thirikari etwire ikwenda atia na ithu kuna ndu wa muthemba ucio inio opinion reka njuge hari andu na muno uteti-ini na amwe aria marari thirikari irariho andu aria marenda ku justify kana gwikira mukonde ati ni wega kuragana gikundi giki kia disbanded ni president gigwitwo SSU andu moragite andu a Kenya magana tawe Gachuri ugoko kiuma haha ukanyitwo ukahingiririo ni ngari ukanyitwo ugekirwo ngari tukagwetha thiko igiri ukaga ndukoneka na hihi ungikoneka ugathie kurutwo ruini ta thamaki Rivayala kana urutwo Rivatana kana ugathie guteo Aberdare mutitu turaheagwo ng'ano ni wardens kuria Aberdare ati gurakinyite handu hiti ciaigua ngari ya Subaru ikamenya ni ciareherwo nyama ikajia gukuga irorete na kuria ngari ni iramenyete nginya murumo wa Subaru icio tondu ni cio ni nyama ciareherwo na ti nyama ni andu maithe ma ciana cia andu athuri atumia andu matigwo mari atumia ndigwa ciana ciatigwo cia ndigwa itari maithe nangi Gachuri gugakinya handu ati ona nie nawe twahitania ke biashara tiga riu maundu ma siasa tondu andu aingi aria maroragitwo ni andu acio ni andu aria maroragagwo nigetha matige kurumirira President William Ruto ni siasa gugakinya handu ati nginya twahitania nawe ke biashara niwe kwena thirikari ina policy ya njoragano ya kuraga andu na kuragithia andu kugerera ihonge cia borithi koguo kirio kuvatara no gukorwo na mbeca uthio menye ne amenya muine megikundi-ini kiu gia kuragana ngunyitithie kana unyitithie gutuika ni borithi ya kunyita ure no gocoka kuoneka we murage ringi ti undu ukonie na siasa
ti undu ukonainie na thirikari ni maundu ma andu ma biashara angi hihi nginya mutumia ni mahitanirie na muthuri akimenya ngoro ena mbeca cia guthie kuheana ri koguo kuri andu umuthi uyu marenda kuhuthira crime iria iri kuo thaici kuga ati ni thigari kuruta wira ni undu wa maundu maria makinyukiirio ikinya no gutire muthigari ukinyukiirio ikinya Gachuri ati ni ahuthira mucinga wake aratha mundu uma na mucinga akienda kuratha muraia kana mundu ukunyitete kahiu agigutunya mundu atinia mundu guoko muthigari erutha na niraiguire mero guo ni Japheth Kome the new inspector general amwira katiba na mawatho ma Kenya metikiritie muthigari kuhuthira reasonable force ona kuhuthira mucinga gutunya mundu haki ciake agikorwo ni aragarara haki cia uria ungi tondu ndakiuga ni ngwagara haki yaku ya gukorwo muoyo ni guguthirete ni gugutheca na kahiu tangine thimu yo yaku ri na muthigari haria na mucinga akorwo njira iria kungiria gugutheca ni kuhura rithathi ri muthigari erutha